Thoko-inĩ ya Chaka kaunti-inĩ ya Nyeri andũ marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya ta mũtugo, agũri na endia hamwe. Ahũri biacara makiuga wonjoria ndũkoretwo ũrĩ mwega na ũndũ ũmwe ũrarĩtũhia wĩra nĩ ũkunderu wa mathaa ma wĩra. Ngĩrora mwena-inĩ wĩgiĩ biacara nĩ icokete na thĩ mũno, kwanja gũkũ Chaka, tondũ okorwo nĩ ta thaa 4 tũkoragwo tũrĩ barabara tũgĩethera ciana citũ, no rĩu ũgakora atĩ rĩrĩa kabi yoka yekĩrwo nĩ thaa 5 ũgakoraga nĩ thaa 4 ũgakoraga atĩ kinya thaa 5 no tũretha thigari igoka igatũhangaica gũkũ guothe, ũgakoraga atĩ ona tũtirona gĩa kũhe ciana citũ. Nĩ kũrarĩ na ũhinyĩrĩrĩku mũingĩ tondũ mũrimũ ũrakĩrĩ mũingĩ, no rĩu kũringana na ona tũrakĩona TV-inĩ rĩ, nĩ tũrona nĩ ũrathiĩ ũnyihĩte. Niĩ ndingiuga ndĩagĩrĩirwo nĩ kuongererwo tondũ ta rĩu akorwo nĩ mĩethere ya mbia na cukuru nĩ yahingũrwo no tũhinyĩrĩrĩke. Arĩa marutaga mawĩra ma ũkui na thambia ya ngari marauga onao nĩ maraigua ũrugarĩ wa kwaga mbeca mĩhuko ũrĩa ũrehetwo nĩ kũnyihio kwa mathaa ma wĩra. Kabiũ no ĩkũbataire ĩthire biũ tondũ ĩkũmica nginya andũ a bodaboda tondũ tũhingaga thaa 3 na tũrĩ kũhinga thaa 3 gũtirĩ mbeca ingĩoneka he andũ akĩrĩa. Koguo nĩ tũngĩoire thirikari ĩnine kabiũ biũ tondũ ona mũrimũ ndũng'ang'ete naguo no gakorwo rĩrĩ mũno. Nginya thaa 6 cia ũtukũ, no rĩu kabiũ nĩ yakire gũtũnyihĩria nginya wĩra tondũ tũinũkaga o tene tũkaga nginya gũkinyanĩria mbeca cia mabataro maitũ. Ndigera kuga kabiũ nĩ ratũhinyĩrĩirie tondũ ndĩ mwandĩkwo na ndĩ handĩ acokia ciana cukuru na mbia thũkũmaga haha itingĩigana gũcokia mwana cukuru. Koguo ndingiuga kabiũ nyihanyihio kana yeherio tondũ tũhote gũthũkũma. Marauga magũtanyaga thirikari nĩ kũregeria mawatho ma mĩtaratara ya kũhũrana na COVID-19 tondũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mĩhuko na matirona ũrĩa mĩkana ĩmwe ĩrateithia kũhũrana na mũrimũ. Ũnyitagwo nĩ harĩ handũ hamwe he mũtitũ na haha nĩ hothiaga kũruta ihaki rĩaku rĩothe ũngĩnyitwo ũtarĩ mask. No ndũtwaragwo kũrĩa ũbatiĩ gũtwarwo, ũthiaga kũruta ihaki na haha mũtitũ kana ũngĩnyitwo ithaa rĩũru rĩa kabiũ ũthiĩ ndũgũtwarwo borithi ũgũtwarwo mũtitũ ũthiĩ ũkamahe mbeca. Kabiũ gũtirĩ ũndũ ĩrokania na corona tondũ okorwo nĩ corona ona thaa ici rĩu ona andũ no maambukizwo na thaa ici twĩ thoko-inĩ ũguo, so mathaa na corona gũtirĩ handũ irokanĩria. Kabiũ ndĩrateithia kũnina mũrimũ tondũ mĩcemanio ĩrĩa ateti marathiĩ rĩ, kũu nĩkuo mũrimũ ũingĩhĩire. Ithuĩ ta Nyeri kaunti nĩ tũgeretie mũno kwĩmenyerera. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ arĩa marauga thirikari nĩ ĩkĩte wega nĩ kuongerera ihinda rĩa mũkana ũcio wa kuma nja wa thaa 4 nginya thaa 10 cia ũtukũ, makiuga nĩ ũkoretwo ũkĩnyihia wĩkinaĩ na andũ makainũka tene. Tuge kabiũ ĩno ti njũru, nĩ iratũteithia mũno na nĩ ingĩhoya thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtuongerera tondũ nĩ iratũteithia. Na thutha wa mwaka ũrarĩ mũritũ, ahũri biacara ta aya marauga atĩ nĩ marehokaga atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũkana wa kuma nja nĩ ũgũkorwo ũgĩthira. Rĩu marauga atĩ biacara ciao igũthiĩ na mbere gũkorwo irĩ nditũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Chaka, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.